Karango Muraya nĩarĩkĩtie kwaria na kũrekereria ndũmĩrĩri igũrũ rĩgiĩ Samidoh na Edday Nderitu. What is going on between the two? Thutha wa Edday gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri nditũ na ya ruo rũingĩ mũno towards Samidoh na kuonania as though they have parted ways na gũtigana gĩa biũ. Na Karango Muraya wa mbere nĩ akorwo akiumbũra atĩ he is very saddened by what is going on between Samidoh and Edday Nderitu. Aya erĩ marĩ arata ake a hakuhĩ mũno. Nĩ ũkũririkana ona nginya me kũrĩa Dubai they were together na nĩ arata othe marĩ atatũ. Na rĩu gũcoka kuona atĩ kĩhiko kĩa Edday na Samidoh kĩerekeire gũkorwo gĩkĩharagana thutha wa Edday gũkorwo akiuga she has had enough na gũkorwo akĩoya moko na igũrũ na kuga nĩ akinyĩte mũico. Karango Muraya akauga ici nĩ ndeto cia mũtiga na kĩeha kĩnene mũno na akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno na oho gũkorwo agĩikia ihoya to God to watch over these two, their marriage and also their family. Ngai ma ndagetĩkĩre makinye handũ atĩ they will be divorcing. Na agakiuga, "Jehovah, I pray that you calm down all storms that are meant to separate these wonderful friends of mine. Lord, because you love marriage and you hate divorce, may you have mercy upon them." Na akorwo agĩshare mbica ĩno ya the three of them mena Edday na Samidoh, praying that peace be restored between these two na kĩhiko kĩao magĩtigakinye handũ gĩkorwo atĩ nĩ gĩgũthira kaimana. Karango Muraya arĩ ihoya rĩake for Edday and Samidoh. Na mũndũ ũngĩ wakorwo onake akĩaria nĩ the other accused person, ũrĩa nĩ Karen Nyamu, ũrĩa Edday akorirwo agĩ point out na kuorota akiuga ũyũ nĩ mũndũ ũkoretwo ũmwagĩire gĩtĩo biũ na for the past 3 years akoretwo akĩagagia kĩhiko gĩake biũ. Na Karen Nyamu akorirwo akĩaria thutha wa mũrũmĩrĩri ũmwe wake gũkorwo akĩmũkĩrĩra na njĩra nene mũno, ũkĩmwĩra atĩ no akorwo agĩbunja kĩhiko kĩa Edday na Samidoh, akĩmwĩra, "You are so wicked, Nyamu, unafurahia kuvunja ndoa ya mtu mwingine. You will pay one day. Remember, curse hukua your generation. Be careful wakati unalilisha mwanamke mwingine. Your time is coming. Be ready to face the same same situation. This is so disrespectful." Na Karen niho agĩkorirwo akĩaria for the first time thutha wa Edday gũkorwo akĩ-announce atĩ she has had enough na she is willing to walk out, akiuga, "Hiyo ni ujinga yenu, kwani mimi si mwanamke na watoto wangu si watoto? The real evil woman is not me." Karen Nyamu akiuga onake she is also a woman and she also has kids with Samidoh, na koguo ũũ andũ marakĩmũigĩrĩra atĩ she's the one who came between ke Edday Nderitu na Samidoh. That is not true at all. She also has kids with Samidoh, na koguo she is not at all to be blamed for what is going on between Edday na Samidoh, arĩ mĩario ya Karen Nyamu. Na Karango Muraya, on the other hand, agakĩhoya ma kĩhiko gĩa arata aya ake erĩ, Samidoh na Edday, gĩkorwo magĩkĩ restore. May God restore their marriage and also peace between them. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.